Alright, ukire mwega mwiroreri na ni ngavacio mwanya ni gukori hamwe na ithu utuko wa umuthi muthenya wa Monday tukaga haha ni ndu atafaraya twarie sharuko tukaria sharuko ndeto citwige na ciege micii itu na ciege ciana citu ngetaka Moriru Wanjiru na ni ngavo ngakihoka ati muthenya waku uma muthenya mwega na muthenya murathime na gitio kinene muno makiria ngunyitio geni hari tafaraya itu ya muthenya wa umuthi ona ne ndeci citu cio beca ukinyaniria muno wa Facebook na YouTube to live na page yakwa kiumbe Moriru Wanjiru na okoro kinyitania na ive go comment na kuria kiuria giaku ikureni na direct ito ya muthenya wa umuthi direct ito toko tukiriria uhoro wigie ukoro tukana uhoro wigie ureri wa ciana citu cia muthenya wa umuthi ureri wa ciana citu cia generation iria irikuo muthenya wa umuthi tukumarera atia muciari haha kirabi gikene giaku ukoro gitaukwo ora tuko tukira ciana citu no korwo ukira murata ukira uri ongi tuko tugiuka hamwe na niguo tuhige tukiri hamwe ndina gani areme ko makindeviria muno makiria wetha kihonia kendereti no itu ya muthenya wa umuthi Venue wa studio na Dr. Skora and na Mr. Zack aria mohigirire hari gutara ciana na gutara mici tuko tukebe Dr. Skora atugeithie na hiya gitire kuma kwirigano kwa kahinda akuretwa hanata karibu sana Dr. Skora. Thank you so much Maureen. Na ni thank you muno ni kunyita ugeni guku kwa Kiheo TV. Ni kuigua ndikite muno nigetha tuke twaranirie na mwiroreri na muthikiriria uhoro wa ndereti no igikurera ari ageni kana aria mangikorwo ihimariganirwo njitagwo Dr. Skora K. Dr. Skora K am a counseling psychologist kana mutarani na ndegovia nyingi ndi muciari wina ciana na ndi mutumia ndi muhiku na hikitio ni muthuri nowadays you must be very specific. True. Na I'm also a certified professional mediator kuguo ni ndutaga wira ucio wa kunyitithania kana kuiguithania andu na ngirio mwarimu ndutaga wira kuria Bridging Gap Training Center ihare Makuyu ya TVET turutanaga kothi cia moko na ngagikena ni undu wa Ngai na ngirio muhunjia uhoro ria wama na I am here na muini na muini Bro makiria and welcome back to TV. Asante sana Mr. Zack tugeithie. Thank you so much Maureen. Ndeto Zack nigujetago na we mwiroreri witu ngwenda kugeithia muno waini wa umuthi ngaina tweka mweke kage ga gucamania guko session ino ya TV ya Kiheo nigetha twaranirie waini wa umuthi koguo kada uko gwata ugeni muno tuya twina cione nyingi na nijo ni gutuka kirathimo kuri we na kuri ithuĩ karibuni sana. Alright, ni ngava muno makiria ageni akwa hwaini wa umuthi ni gwitikira guka tuko tukiranira atwa kihoka ate tukirekireria ndereti no ni kweria kiguni kuri mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi tukiamberia Mr. Zack guda hi teregi ututaririe horo wigi hi we urata ukwate horo wigi ureri wa ciana na muthenya wa umuthi ndereti ni urambita ukwate hihi. Okay, hakwa ri ndenda kwamba kwiyuria kiuria uhoro wigie ciana ciana ici ni twaragia uhoro wacio muno ni tuciaragiriria muno o muthenya kana mahinda maria maingi twikoragiria tukiaria uhoro wa ciana ici turarera na ngamba ngeyuria kiuria atiriri ciana ici cio cienyeri niki ngona ciana ici ni matunda matunda maimite kundu matunda maciarikite kuma kundu koguo angikorwo ciana citu ni matunda ri maciarikite kuma mutini fulani ngona rimwe ni tu angaciaga muno uhoro-ini wigie ciana tukakwangazia uhoro wa muti uria ciumite tondu ureri wa ciana ri oria mwana arabatara kwangazio muno noguo kinya mutini uria mwana ucio imite urabatara gucuthiririo muno tondu rimwe tucuthagiriria kuria ciana ciumite ciana iria uria turarera ciana tugakiheana motaro maingi makuga mwana ekubatara gwikwo u ekubatara gukuro ekubatara guikara u no kiuria giakwa kira ndireyuria tha ici ni tondu wa tabarira ino ni atiriri mwana uyu kuria imite kana mutini uria mwana uyu imite ri uhana atia tondu mutugo wa kuria mwana ucio imite ri ni ugututeithia muno uhoro wa murerere wa mwana uyu tondu mwana no akorwo atiriri kihumo giake ri ti kiega tondu wa muciari wake ri ni muti wa korirwo utanagia na matunda maria ri wari na mathina maguo ngigogo ndenda kuga atiriri Maureen tariu aciari ara mararera ciana ici tureta cia Gen Z ri ni ithuĩ
na ithuiri tukoretwe tugereire kundu kwina mathina maingi muno tureretwo na mathina maingi muno tukarerwo kinya rimwe gakorereria generation ino itu somehow ni bita kidogo tondu twakurire ringi tukihuragwo bara itarathira tugikura twina mathina maingi tugikura kinya miturire itu yari na moritu fulani yari na mathina fulani tugacoka tugatwika atiriri muti ucio riu ri nuoka watwika niguo muti uria mwene matunda maria turaririria o muthenya wa umuthi na nicio ciana icio turarera muti uyu uri agikone wari na mathina na kuria kabereri muti uyu wari na bitterness muti uyu ni kuri na maruo maturaga na kuria thiini ri ni raithi gukinyiriria mwana ucio ndirarera ruo ruria rukoragwo na guku thiini wakwa tondu arire Maureen ngoretwo gicuthiriria ngiuria kiuria kia aciari a Gen Z tondu nio nigetha na macoke magioke magiciare alpha aciari Gen Z ri tondu ni wa aige aria riu marikuo nio meoreri niri ni andu manakorwo na moritu fulani na mathina maingi amwe ri kinyo gakoreria tiriri matiagie na mahinda mega ma guthoma githomo kiria kiagiriire tondu wa mathina ringi maria mari kuri aciari mikarire yawe yari muritu ni macoka ni makura ni matwika andu agutwika aciari maundu maria makurire na muri mathina maria makurire na muri ni mamaumite thutha generation iyo ituri nio ina andu aria aingi muno marenje ya ihiko ugo nio ina andu aria aingi muno marara ciana mari single fathers kana single mothers tondu wa mathina macio ri kwaya gukorwo ciana ici riu ndoka kurera ri ni kuri na mathina ni kuri na maruo makoragwo thiini wakwa ni kuri na maundu matari matwika solved thiini wakwa ta mwene matunda nie muti ndina matunda itanamba kucuthiriria mathina maria mena matunda mayari mutiri nie ta mutiri ndina mathina kiu nikio kiuria kiria ngoretwo ngiuria. Alright, yes muno makira na kiuria kiega kana hihi muti uyu turakorwo tukiriria hihi wina matunda maya kana meri ya muti uyu ukihana atia iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Dr. Skora gwenda tuthathaure kana tuhurire mbica yoreri wari hau gabere no reri uria uri kuo muthenya wa umuthi. Thank you muno Maureen na mwiroreri na muthikiriria kiu ni kiuria kiega muno twambe tu focus uria twarerirwo tondu uria pastor uga ithuĩ riu aciari aria Gen Z na nithio turi aingi generation ino itu no ni atiriri generation ino itu uria twarerirwo ri tutikia fondi kurera ciana iria turarera uria ithuĩ twarerirwo tondu aingi aitu 90% marerirwo kwari na mathina maingi gutiari na riri tutiari na technology thora twina tha ici ungiendire gu communicate na mundu marwa ni maninaga ona wiki igiri magiga gukinyira mundu akuhe message ira winayo henya musieta kwa ngatere ngira mwathia gukandika ciugo igiri ithatu na yatumagwo kundu nigetha ukinyirirwo tondu means of communication tiari na hinya tita hindi ino na koguo hena moritu maingi marikuo communication in terms of kuma from point A to point B yari othina na nginya thina wa mbeca na kwaga exposure ya ciari aitu riu the grandparents of the Gen Zs mari na mathina maingi ona exposure ti aingi mari nayo koguo muciari aguthomithagia wakinya form 4 ri ukerwa umagara we othi ugethere ni anini muno mahotire gutwara ciana ciao na hau kabere na Ngai no agituteithirie na mathina mau mahana uguo na tukimanage no ni atiriri tondu waruo ruu ri ni uyu wokira kiroko ugakama ugatiga wataha mai ugatiga waruga na wacere cukuru uhuru na wahurwo ni mwarimu muciari waku aigua ni ucereirwo na ni woguceritheirie agakuhura riu mwana aturage uragia ni ndi wau na ndungiaugire na ndungierire mundu koguo ithuĩ twakurire muturire wari naruo riu ruo roro ri ni twoka twacemania na pastor ndi naruo na kena ni twaremirwo ni ku let go koguo twaingira kihiko-ini na ruo ruru na ni ndirauga nie mandigienda mwana wakwa kagera ruo ruria ndagerire nake arauga ndangienda mwana wake akagera ruo ruria ndagerire no umenye atiriri ndungihota kuheana kirio tari akorwo kana ruo ukuheana ruo muthuri akorwo nake okire kihiko-ini na ruo ekuhe mutumia ruo na nikio aigwe pastor uga atiriri most of our generation neo me single parents single fathers and the single mothers tondu macemanirie andu eri wounded matiahotire kudiru na the pain koguo kiko kiao magiakire muthingi wa wari ruo
And until they realize that and people realize that, mwatigana handu ruo ruthire ri, rwapairire ruria wokire na ruo, wacoka warugia maita meri. Tondu riu ni wagia na watuika betrayed from the person you thought ni mwendaine. Na mwina ciana. Ciana ithe ciatigwo na nyina kana ciathi na ithe kana ciatwarirwo cucu. Mwahura weru. Ciana ici mwena uria ciatigwo ri nacio ni cienjia kugia na bitterness. Akorwo ciatigwo na mami wao ri, the mother egutura meraga oru wa ithe. Ithe nake athi na ciana egutura meraga oru wa nyina. You know, ona ma address na God very funny. Tondu ndimonaga ni njemanagia na ingi muno na ninjaragia nao. Maituguo ni aragwita, your mother is calling you. Athi kuici ona maragia na githungu. Ithu ndo twara gwathi kwi maituguo. Riu your mother is calling. Ndange na ni mutumia wake. No tondu ni mahitaniria rera mwana. Riu mwana atigagwo hau gatagati akoria. Riu ni ndiwa I love my mom, I love dad. Ni maregire kwaraniria, ni mami ni athire kana muthene ni aumiririe. So mwana uyu agatura na ruo na ndarahota kwiyaria na ni aria tondu we wina ruo ukamuhura. Woya ruo ruria rwaku ukiugaga nie gwitu ndathia thukuru itari iratu na ninguguriirie kiratu niki uraga thukuru ndathiaga thabari ya kilomita 7 na hwaini ngacoka na we ndirari ha transport ukoyo ni ngari urathumbura taki inona riu ukahura mwana tondu ndi urahota kumu understand no ciana ici nigetha tuhote guikarania nao no nginya wambe ondiro na we uria pastor uga deal with you. I mean the greatest enemy jugaga ti andu ana kuuja. The greatest enemy is yourself. We mwene. The moment you come into terms with yourself, kwimenya hau niho kuhona gwaku kwanjagia. Na wona we menya wanjia kuhona, uhonagia nginya arame around. Andu aria othe moka hakuhi nawe ni hota kumahe ho tondu kiu nikio wina kio. No ungiaga kuria rais kuria umite ufocus wone ruo ruria ukoretwo naruo nigetha ndiro naruo ona kiugo kia Ngai ni gwitwiraga tarora kwareria waimire. Riu ungiaga kumenya kwareria waumire ugutura kuanetie mathina na ruo ruingi na maundu maingi na ndukahota. Riu nacio ciana iziretwo Gen Zs ri ukariganirwo hindi no turamarera titaithwe ni ara ona ndarabatara kuma nyumba arabatara kuoya thimu yaku amenye mwana ugi areko take magathondeka group ya ciana masafara na magaicariria ritwa no muri o nyumba nao na ndukamenya riu ugakoragwo karigagwo mwana uyu amenyire maundu maya ri aika wero mwana waku he maundu areka ona no umukanire ukiugaga waku ndaumaga nyumba matiumaga nyumba meguikara nyumba koguo no njugi atiriri ona kuhingira mwana nyumba ri ndirauga makirekererio muno oi tondu ni wega kumahe gwikira boundaries but yona tukimekagirira boundaries ri ni marabatara freedom nigetha umenye how far do they know nigetha hote kwaria umenye you know up to this far pick it from there na weri no nginya ukorwo wina that knowledge na ciari no nginya twitikire we are in a very difficult era tondu whether you like it or not ciana ni iragia information ona kana kanini turaciaro tuhinguritie maitho nona gagiukira oguo kana na ni gagicagi kararia githungu tondu wa thimu you know koguo you must be very well empowered we muciari nigetha hote guikara thina mwana waku kamwiraga this is good this is not good no ndukumwikirira kafyu mwire atiriri ngakuona na thimu hinde itu tweragwo atiriri ngore githeri gicurite that one muciari no amenya communication ngore githeri gicurite muciari agakurora na maitho peke yake you understand no athiko icitagerio mwire ngore iria riu riitikite kureka rio the riitike simamlisema ni wache imwagike you know so you need to understand ciana iria turarera ri they have a lot of information we onongi utangimenya so it is up to you as a parent ndukaugia ati technology anga ni ya ciana ni ya Gen Zs Gen Alpha and Beta makorwe makemeye bliss nigetha umenye up to what extent will I allow. Yes. Mr. Zagwenda waerere o hau ndakaskorako agetigiverio horo wigi information. Yeah. Nikala tariku iriku shikana shana shitu cia mubenya wa umubi. Shinayo ukira ciana hau gafere na ciana aceri aitwa mubenya wa umubi mego kimu atia character ya ora mubenya wa umubi. Okay. Kindu kia mbere ri aciari aria mari kuo tha ici aria mararera ri no muhaka metikire
mahinda nĩ macenjetie na wona mahinda macenjia rĩ andũ arĩa me mahinda-inĩ macio rĩ magwo nĩ gũcenjia na mahinda macio tondũ ngĩtigwo thutha nĩ mahinda rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩhĩngĩcana rĩmwe nĩ ũrakorereria aciari arĩa tũrarera ciana ici ciretwo Gen Z na Gen Alpha rĩ rĩmwe mahinda nĩ macenjirie nĩ tũragire gũcenjia hamwe na mahinda macio ũgakora rĩrĩ mwana guo Dr. Scholar aratwĩra nĩ atĩrĩrĩ mwana na information a lot of information no way ndũrĩ na information at all mwana oĩ maũndũ maingĩ gũgũkĩra na we nĩwe mũciari wake ũhoro ũrĩa we wama nĩ atĩrĩrĩ mwana ũcio rĩ nĩ ekwambĩrĩria gũkũmanĩnji mũtũrĩre-inĩ tondũ we nĩwe wĩna information na we ndũrĩ na information ũguo ta mũciari rĩ no mũhaka onawe wĩtĩkĩre gũcenjia na mahinda mũciari ũmũthĩ ũngĩciria atĩ nĩ ekũrera mwana ta ũrĩa ithuĩ twarerirwo rĩ mahinda nĩ mekũmũritũhĩra mũno tondũ ũmũthĩ toguo Dr. Scholar atwĩra nĩ atĩrĩrĩ tũikaraga thĩ tũkaranĩria tukamenya tugwika atia rĩ na hĩndĩ ĩrĩkũ no ũmũthĩ ciana iria tũrarera rĩ nĩ ciana ciĩna ũgĩ mũingĩ kinya macukuru-inĩ marĩa tũmatwarĩte rĩ mena ũgĩ menaguo githĩ tiguo ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkũbatara ithuĩ gũthoma ta aciari twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ ndatwara mwana thukuru rĩ na niĩ ngaingĩra kĩrathi gĩa gũthoma agĩũka nĩgetha ngore mũciĩ rĩ tũgakorwo ithuĩ rĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa page ĩmwe tondu athiĩ cukuru na ndathire cukuru nĩ ndĩracaria information na gũkũ nja cio ũrĩa ingĩhota gũikarania na mwana ũcio wĩtagwo Gen Z tondu rĩrĩ Maureen ciana ici nĩ tũronire just recently makĩra thirikari tũkwenda gwathwo na ngĩkorwo mwana ũcio we wĩ ũmwe mũciĩ niĩ ndĩ baba wao mũciĩ nyũmba ndirĩ na system na ndirĩ na mechanism ya kũhota kũmũkomesha makĩra thirikari tũrenda gũtwathwo tũrenda finance bill ikio nja tũrenda ũbute cabinet secretaries na magatũrũgama na makaigwo ũguo nĩguo kũrenda na kũkahana ta kũrenda gũthiĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ marĩ na hinya mũingĩ na nĩ marĩ na ũhoti mũingĩ no mũhaka ithuĩ aciari a Gen Z rĩ tũgĩe na information nĩ gũcario icaragio ũgĩ nĩ gũcario caragio ndũkoraga mũndũ aikarĩte handũ ũguo nĩ kuga mũndũ wothe mũndũ ũcio wĩna mwana wa Gen Z kana mũndũ ũcio wĩna ũrarera rĩ no mũhaka acarie ũgĩ wa kũhota gũtũma mwana ũcio rũcio rwa mwana ũcio rwagĩrĩre nĩ tondũ mũciari ũcio nĩ ararerire mwana ũcio kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na kũu kabere-inĩ tũraiguaga makĩrwo atĩrĩ ndikana kuona na mwanake na airĩtu makĩrũgwo na anake makĩrwo ndakanonwo na mũirĩtu ũmũthĩ ndũngĩra mwana wa mũirĩtu ndũkanamuone na mwanake tondũ waga kũmuona na mwanake nĩ ũrĩmuona na mũirĩtu ũguo mwagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria atĩrĩrĩ angĩgĩa ndũgũ na mwanake nĩ kinyaha matagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Alright? Koguo rĩ akorwo nĩ mwanake rĩ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndikana kuona na mũirĩtu airĩtu tiega wamwĩra airĩtu tiega rĩ wamwĩra anake nĩega kũrĩ airĩtu. Okay? Koguo rĩ no mũhaka ũkorwo na information atĩ ndũngĩra mwanake thaa ici airĩtu tiega nĩ mekũgiria thome wamwĩra airĩtu tiega rĩ anake rĩ mekuo na nĩ maracario nao tũmwana twa kũgĩa ndũgũ nao. Koguo no mũhaka tũkorwo na information cia gũtũteithia kũrera ciana ici nĩgetha rũciũ rĩ iretwĩka onacio athuri na atumia na ruo rũrĩa tũkugĩte na harĩa kabere rĩ no mũhaka tũrũmenyerere tũtikarũkĩrie kũrĩ generation ciana iria tũrarera tondũ ona twamarera na ruo rũrĩa twarerirwo na ruo rĩ aingĩ aitũ twakũrire na ruo no na korwo ũhoro ũcio andũ no magerie kũhithĩrĩra rĩ nĩ atĩ ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ na andũ matakoragwo na ũhoti wa kuohera aciari ao nĩ tondũ nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ mũno mũndũ arakwĩra atĩ niĩ ndingĩhota kuohera aciari akwa nĩ tondũ ũrĩa manjĩkire mũndũ arakwĩra atĩ niĩ ndingĩinũka tondũ ũrĩa ndekirwo nĩ aciari akwa mũndũ warerirwo nĩ mũtumia single mother akĩgerera maruo-inĩ manene mũno ũmũthĩ werĩ nĩ ararera mwana and probably onake ararera mwana single mother. Unfortunately ruo rũrĩa akũrire na ruo rũrĩa akoretwo na ruo rĩ rwaya gũkĩrio kũrĩ mwana ũyũ age kũmũrera kũringana na mahinda marĩa tũrĩ amũrere na mahinda marĩa twarĩ. Yes.
twako tukioro uhoro wigi muciari ndugetikire mwana waku akorona uge mwingi muno makiria wa maundu maria makire ku muthenya wa umuthi tondu ni agukiria uge na agukiria wara tukamba gwikiria hanini ni tuko tugicokereria tuko tukimenya ka tugitare ni Dr. Skora uhoro wigi cina citu ni cifati ukorona thimu ni cifati ukorona thimu cigukona thimu ino nginya ha tuko tukeriria macio ndugathie haraya ni turacokereria. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ungikorwo na woni wigie tabarira citu ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp. Namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email itu niyo info@kiheotv.co.ke. Hihi we murutwo ureketie form 4 kana muciari urethera mwana wake thukuru ndugatangike ringi kuona thukuru wa Jewel Technical College riu ni uragwitira intake guko arutani aitu ni makinyanire ikiro iria ciagirire na turutaga arutwo aitu na mashini cia kiriu na makaheo umenyo uria wagirire kuringana na kothi ciao. Kothi citu ni ta urugi niguo hospitality, uthaka ariguo cosmetology, umemerekia ari journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomi naja ta German. Marihi maitu ni mafashirire uwega gukinyiria gikiro giothe kia murutwo. Tusherere umuthi Roysambu Jewel Complex gorofa ya gatandatu kana no tuhurire thimu kugerera kifugo mungwaja kifugo imwe ithatu kifugo mungwaja imwe niyo 0701 300 071. Weheke mieke tanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mwangaza wa Neno FM, shesheni ya redio iria ikurehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambiririo kinyagia gatano. Tabarira cihotanire kwambiriria rucini kinya hwaini. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rucini. Nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady theinie wa Githima rucini. Thaa 8 nginya thaa 10 ukanyitanira na Celestine Waka the Favored One theinie wa tabarira ya Shangwe. Igikinyiria thaa 10 ukaigira kivirereki theinie wa tabarira ya Ngwataniro na Kamau wa Waithira KW. Mugaterevana kinyagia thaa 2 cia utuku. Na kukwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanira na Susan Wangoro the Women Rep theinie wa tabarira ya Ikumbi ria Kigosho. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na wigiririki munene barabara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na Smart Driving License. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici citu Roysambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM. Kana utuhurire thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.
Alright, nani gavo mwiroreri nitwacokeria ikerekaria kire kunyite ugeni we wako ukinyitanira na iviko ndagikeno itafarira ya toria sharuko endereti to ya muthenya wa umuthi twavina bena kwaririria uhoro wigie musheri wa muthenya wa umuthi ekwera ciana atia ciana iria turagita generation Z na generation Alpha aciria twako tukifocus tukumarira ati na tutirenda kumarakaria na tutirenda handu muciari egukorwo ena ruo ruingi muno makiria akimarira tugicokere tukugita tukimurika uhoro wigie thimo na thimo ino no ikoe no taivio no ikoro ere na hathara kuri ciana citu. Dr. Skora twire ciana citu ni cirahuvira nginya uhoro wigie tablet ni cirahuvira turamati iPad turamatigira nyumba mekuhuvira kana tufete kumagurira makinyia na mekucihuvira atia? Kiuria kiega muno Molin na ni kiuria ndanorio muno ni aciari na kiuria giki ndigicokagia ngacokia ngauga atiriri uhoro wa mane ati ni twitikire we are in a digital era. So however much ungegeria ku deny you will not go away from it. Todo maundu maya marathomithio nginya cukuru mwana ingira from grade 1 ri cukuru makajia guthoma computers yeah na ego even in the city gata taneria tugaga ati private ni guthomago riu eko nginya system ine ya thirikari maguragirwo tablet so you cannot ignore that fact. We are in a digital era. The world has become global tondu wa digitalization koguo kugiria mwana waku akorwo ari digitally no thina ona ni guthini orathi ni kumutua mukigi wahe githina kingi nyumba ni watu makige there is something you are missing. So mwana uyu ri ndungiuga ni njiri ku njega ya kumugurira thimu kana kwaga kugura uhoro uria we wa mane atiriri weta muciari ri niwe ukuhota ku balance uri orarera mwana na discipline tondu no nginya ukorwo na firm foundation kana fundamentals ya kuta family you know na ni kukoragwo na values cia family reke mwana oya menye atiriri this one is within our value this one kume munini ndanaria show ino ngauga atiriri ndungitura na mwana otari wa mwira maundu rire agimarire ni gwenda ku introduce kaundu otari aigua no arirema tondu aririgagwo why didn't you tell me na ndanauga kaingi haha ngauga atiriri monkey see monkey do mwana ni aroraga muno uria we ureka ndungira mwana ndugaturage thimu-ini na we wokira ni thimu wathi haria wathi ni thimu ona ukirwo kaundu mwiraga enda kure kitu na watch enda ufanye you know you need to have some control eko tu ozigo cia Zak iria ugire muti uria waumire ni urabatara kurora nona tondu mwana oni arona he hindi kinyaga mukauga it is supper time kana it is this time it is prayer time kuringana na values ici ya nyuta family na ni muigaga thimu everybody every phone we ori wa mbere tondu na warega kumugurira thimu no ari oya yaku na warega oya yaku kwina neighbor gutiri mundu tari neighbor no ariuma na no arithi kwa neighbor na warega thi no arithi cukuru so the best option ni atiriri ikara thi na mwana ona tai na thimu muhe let the child watch ona warega TV ria twina cio nowadays ni digital so no ari watch kiria arenda ku watch reke ya watch na kiria ara watch ri create time na mwana sometimes watch kiria marona riu hau marona ni uhota kumuria atiriri what is the moral lesson ya kiria wathoma ati haha akorwo ni undu urona undu ndwagirire ri pick it from there nigetho mutaririe the danger the risk no kamwira up to this do kaundu kau uguikara ukimwiraga ugikaugaga ugikaragia iukage gatwika behavior na mwana oya kamenyera ona ange watch I am around to watch but there are boundaries nona so ego kinya handu ono kimunengera thimu yaku nduraigwa wina thina tondu ndo wa mbere no nginya ugerie as much as you can understand mwana waku na mutume ndugu be a friend to your child wona watu madogo na mwana riu hindi yo mwana ucio ni urihotaga kumenya ona ni eri openaga agokaga kwira you know what I have seen 1 2 3 na nili watch mari flani site flani ukamwira let's watch so if it is bad you pick it from there no kamutaririo kamukania no do expect ati uramugiria ukumugiria na ndukamenya na ndakahutia yaku no umenye mutire tora nake 24/7 no ari mana no ari thukuru na no ari korana na tweka murata
wa mwana waku aria nake muhe freedom ya ku watch na mu watch ukorago na time o hurio create time cia guthi wira create time ya guikara nyumba akamenyaga there is a time mom kana dad agiikara nyumba we watch mugakoma hau mugaikara because there are things you want to learn. Be an intentional parent. All right. Nega muno makiria kire kiu nigia shokio wega gukioka ati mwirori ne muciari ni watoko wega muno makiria no nginya twitikire maundu ria mabita na bena gucenjia kugo ndukaigwe hinya kugurira mwana waku thimu ona yiko ndino hoti wa kumugurira ndukaigwe hinya kumuhe yaku tondu niyo yakirwo ni ekuheo ni arata na neighbor tugithie na mbere Mr. Zake gwenda utwire horo wigie ngurani horo wigie gufundithia ciana citu mitugo koma discipline to ni maremaga tukoma discipline atena tuguko tukimahe wi ya via freedom thini wa nyumba citu. Okay. Ngwerera hau ndagitari atukinyia hariri urata riria muciari atuika murata wa mwana mwana atanagia na murata na kuujari muciari ni ambia atuike murata wa mwana uyu na ndugu ya mwana na muciari ri ni muciari ukumicaria tondu mwana ni tiraithi ethe ndugu ya muciari tondu na kuuja ni kuri na tuiritu mathomaga natuo na ni kuri na anake mathomaga nao ni raithi magie ndugu nacio makona kuona kuuja koguo muciari ni we gucaria ndugu ino na kuhaniriria gwetha mahinda maingi na mwana wake na kumenya atiriri ithuĩ rĩngĩ nĩ twagire andũ agũtũthondeka tũgatuĩka ithuĩ tũtiagire na andũ agũtũthondeka nĩgetha tũgatuĩka kĩndũ kĩna no mũthĩ Dr. Scholar rĩ mwana waku rĩ ũramũthondeka kinya in career agatuĩka kĩndũ fulani wona mwaranĩria mwaiguithaniria atĩ niĩ ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ũramũthondeka ũramũteithĩrĩria gũgatuĩka kĩu endete gũgatuĩka ithuĩ tũtarĩ na andũ agũtũteithĩrĩria gũtuĩka ũguo rĩ nĩgetha ũhote gũteithĩrĩria mwana ũyũ agatuĩka kĩrĩa agatuĩka mũtumia agatuĩka mũthuri mwega in career agatuĩka kĩrĩa ndagũtuĩka agatuĩka mũndũ ũcio thĩinĩ wa society rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkuhanĩrĩria nake wona wakuhanĩrĩria nake rĩ nĩ ũkũhota gũthoma mĩtugo ya mwana na rĩrĩa mwana rĩthia akambĩrĩria gũcenjia mĩtugo tondũ mathi na kũrĩa cukuru magĩcoka makoragĩrĩria rĩngĩ tũmĩtugo nĩ tũcenjetie na noguo ona rĩrĩa na arutani tũnengere ciana cioka holiday na gũkũ mĩciĩ igĩcoka cukuru tũticokagia ciana iria maratũnengerete ikĩhinga ũkoragĩrĩria kinya ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathomo mwana ũcio gĩthomo gĩake nĩ kĩracenjirie athiĩ kwĩ mũciari noguo nake twamũtwara kĩrathi rĩ twamũtwara cukuru rĩ athiĩ agacemania na ciana nyingĩ makamũtara agacemania na akamenya maũndũ ataroĩ ũguo no abuild kamũtugo fulani uguo ndagĩtarĩ atwĩra atĩrĩ gũkuhanĩrĩria na mwana rĩu onoka nĩ ũkuona atĩrĩrĩ huyu mtoto akona tabia fulani wambĩrĩrie gũthoma tũmĩtugo tũu rĩ rĩu ta mũciari rĩ angĩkorwo biũ nĩ ũrenda gũteithĩrĩria mwana waku gũtuĩka rĩ gũgatuĩka kĩndũ kĩa bata rĩ sometimes tiga gũtolerate mĩtugo ĩtagĩrĩire in the name of kababa na kamami dakarire ati unataka kupembeleza mtoto sana na sometimes ndagĩtarĩ atwĩra atĩrĩrĩ aciari rĩmwe nĩ twagaga authority ya ku discipline ciana citũ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ maũndũ macio tũrenda kũmagiria mekeri nĩmo tũtũraga twĩkaga ndaingĩra nyũmba ndĩ thimũ-inĩ all through haya akorwo nĩ tarĩu kwĩna hĩndĩ ndĩrĩgĩte kũrĩa ciana ciakwa atĩrĩrĩ apart from kuona ibindi iria muonaga rĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ metagwo current affairs makoragwo kuo o mũthenya rĩ werĩ wona ũcũthagĩrĩria ũthomaga ũmenyaga atĩa twĩku ta bũrũri tũrathiĩ atĩa nĩ responsibility ya mũciari kumenya atiriri mwana wakwa ni amenyaga niki tondu apart from information ici ingi ciothe ci social media ri mwana ni akigwo ni gukona information ati mwana no kwena maundu ate kubatara guthi guthubundithirio cukuru ekubatara kuona haria TV kwena ciama igire cia guteti yes but mind you ni kuri ciana nyingi muno kuma riria hingire cukuru kinya umuthi ndari ona news tondu kinya na muciari wake
arĩ thimũ-inĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ kwĩ maũndũ ekũbataraga kũmenya hĩndĩ ĩyo aima o ũrĩa kũrathiĩ na mbere o mũthenya thĩinĩ wa society ndanamenya maũndũ marĩa amenya rĩ no marĩa marika rĩake na rĩu nĩho niĩ nyuma ta mũciari nĩgetha ndĩmũteithĩrĩrie maũndũ marĩa nguonaga no mamũteithie rĩ nyambĩrĩrie kũmũrehe thĩinĩ wamo na ingĩhota ũguo nĩ tondũ wa gũka gũtuĩka mũrata ingĩtuĩka tuona ndaingĩra nyũmba ngore TV ĩkĩrĩtwo ngakũ nyambĩrĩrie kũnegena ndinateithia mwana ũcio no ingĩmũrehe hakuhĩ nani discipline rĩ ĩrĩa nene mũno na njega mũno rĩ one ndũgatororete mwana eke mĩtugo agenda tũmĩtugo tũtarĩ twega ũkĩmũpemberethaga but discipline ĩrĩa njega mũno nĩ gũkuhanĩrĩria na mwana kwaria na hamwe nake gũtuĩka mũrata you walk together ũmũteithĩrĩrie walk together rũgendo-inĩ rwa mũtũrĩre ũmũteithie gũgatuĩka kĩrĩa endaga mũciari atekũnaga alright nĩngamba tũthiĩ twega mũno makĩria Dr. Scholar ciana citũ nĩ cirakinya handũ tondũ ũhoro wĩgiĩ matarania ũhoro wĩgiĩ depression cirĩ kuo na stress cirĩ kuo nginya ciana citũ cina mohoro cina ũndũ ũyũ ciana citũ tũkũhota gũciteithĩrĩria atĩa kũhũrana na mathĩna ta ma meciria tondũ nĩ hoka hakinya handũ mwana ũyũ mũciari baba na mama nĩ matigana wakora mwana ũyũ nĩ anjia gũkorwo na thĩna wa meciria tũgũkũrana atĩa na tũkũmateithĩrĩria atĩa hihi Thank you. Kiuria kiega muno na kiuria very practical na ngupikio uguo horia ngugite na Zack ni ari uhoro ucio urata wa muciari na mwana haria muciari moka matiganira muthuri nyina wa mwana na itheri ni responsibility yaku we watigwo na mwana na korwa aciari no manjigue muciari we wi hau ndakwariria korwa wanjigua thina waku na mutumia waku kana thina waku na muthuri waku tiga kuhe ciana ciaku tondu ciana ciakwandĩkĩire marũa cigikwira ni turenda guciarwo guku ni gwikora mekorire na riu ciana ciatuika victim of circumstances kuhitania-ini kwanyu ciana ciakora in that quagmire undu uria ungikorwo uri wa bata na justice gwi ciana ici ni atiriri we nawe ni mwaga kuiguana no mwaga kuiguana ni responsibility yaku na nie tumenye uria ciana ici guikara akuru ciana ciikara na nyina tondu niguo wathora akiuga ri unless nyina akorwo ndari na the right mind or whatever itumire tondu niguo ikona itumire cikoragwo idifainitwo ni watho kiria kingituma mwana anda ijege guikara na nyina ri o kure mwana oyo angiikara ri reke mwana aheo environment conducive ya gukorwo aikarite tondu hau niho depression ya ciana iranjiriria tondu mwana arigagwo mami ni athire kana baba ni athire na ni twatigirwo mami arahe thina wa baba njike ati this is my father baba arahe thina wa mami njike ati this is my mother so what you need to do we muciari ri twara inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mwendani nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mwanjanirie tiga ikurehe mathina manyu gwĩ ciana na korwo kwahoteka ri he ciana ciaku affirmation kumafamu kameraga atiriri nie na thoguo ni ithuĩ turatiganire no we that's your father I am your mother he may be far from where we are kana tutire hamwe no ni atiriri muturira waku ndurarugama tondu wa gutigana gwitu he mwana ucio assurance ukamwiraga ni njui ni wendete guthoma ma ona utari mbeca he mwana ucio hope uguthoma nginya ukinye kuria wendaga gugathie na tondu giciarwo ni kwari na gitumi kiria giatumire Ngai akuheane kuri ithuĩ ri gitumi kiu ngukienjera nginya menye ni kiriku nigetha ugakinyanira utuike kiria Ngai yendaga ugatuika mwana ucio waikara ukimwaragiria agiaga na confidence na gaikara o ifiu ni egutura na ni egwika na ni egukinyanira kuria arakinyanira no riu aciari mangi fail ri ona korwo wina thina solve thina waku na atumia aria angi naku solve thina waku na arataku woka gwi ciana ri riria uraigua we are you are emotionally crushed mere umuthi ni ndiraigua ndi munogu na ndina stress ni maundu maingi allow me to rest they are human beings ni mekumenya na ukagia na ihinda ukarest nigetha uhote gwi compose we compose ugoka ukameta and especially Christian families because me am a Christian counselor mete ukamera kam nyitana imoko tuhoe ukahoya no karie ciugo icio nistikaga in their mind it remains stuck na mwana ucio akuraga nacio in fact heka mwana ingienda
uhosti guku goke karie uhoro wa ciugo cia muciari na ndirari uguo tondu riu ni aritie public na ni ani invited he has written a book the power of the spoken word mwana ucio ahirio horo wake akinjira huria nyina na ithe matiganire uria ithe amuruma tondu nyina ni ari mune guikara nake agitigwo na ithe na riu ithe nake gweci ni undu wa bitterness arumaga mwana uyu akamira yua ukigite ta mami wanyu ango hana mwana ikarana ni mwa kahi by the time ari form 3 akienje kuwet gitanda you know bedwetting akigia migraine you know that is depression ya mwana. By the time arakinya form 4 the child could not perform nari mwana muge no da performire wega tondu wa challenges na stress cia environment area ari anda no mwana uyu korone ona ndukamuhe maundu maingi ona ni athika day school kau ke hau but ni uramuhe that affirmation you will make it, you are God's best, you are not an accident in my life no muhako manage na mwana ucio ni udiraga nake. So this is the time mwana ucio arajia kuimenya tondu ni ingirite even into drugs no Ngai ni mwega akimuteithia akigia na mundu mwega akihota kumnavigate jira ngithi kanitha. So the boy has written a book about his life and he's launching the book in the month of May. Kiheo kogo no nyende muge mukavega story kau so that he will be able to speak na no ari githongo na gikoyo. It's a good story to cover so that nigetha ciari mamenye uria makoragwo na damage ira mekaga ciana riria matura matura meraga ciana you are good for nothing, you will end up into you know to nothing. Nigetha aciari aria me hau we mwahitania na muthuri na mutumia iyo ni enyu mwacaranirie hatari mwana ni nywe mwamurehe na kuri aturaga mutana heo ni Ngai ri guti mundu wa mwiri ko mutiacemanire ndangiokire angiaikarire kuri aikaraga no tondu ni mwamurehire. It is your responsibility to make sure mwana ucio ni ikara na environment ire njega nigetha ciana tutige kwa ciana depression tondu even some of the things urona my Gen Zs magika it is out of frustration. Ureto kugaga na Zak out of frustration ya ciari magakorwo ni mathigithanire ciana ikagia na hopelessness. There is a lot of hopelessness in our youth. Gugu mararora makarigo mami ni aferire baba ni aferire tutiro na direction thirikari nayo ni tuferire ukarigane wo thirikari eno no ithue ne thirikari so ithu twewera ine thio ma CS na ma PS na ma president we are in the same category. Gugu ma frustration maya nomo maya maroka ciana so it is our responsibility as parent na mamuciari uri urathikiriria anjigue please mwana uyu ndakwandikiire marua okay thino you made a choice na njiraga andu it is a decision that you make and decisions decides destiny. You are the one who decided. Rerai mwana mware manu ni anyu tiganai tondu ndungikiuraga nigetho woneke wike hiko-ini no mwana ni responsibility yanyu arerwo no nio wendo. Yes. All right. Nega bodo na mama maito no matengete gutengera Mr. Zak tugibina bena gutiriha. Is it possible shana yetonara mubenya wa umuve cia ko shana cirugametie shana ciengetaithia thenge wa mathina maria makiriku ikerugamia na ciiteithie tondu wa muciari uri rarera mwana cio muthi oguo ndagitari atwira ikerugamia na ciiteithie tondu wa muciari oguo ndagitari atwira gukorwo ho na etikira guteithiriria mwana ucio atake responsibility ateithie mwana ucio nigetha gatwika uguo muciari wothe uguo ndagitari arathaitha ciariri urenda gukona mwana wake ari kindu kia bata rucio ri nioke hari mwana ni amuteithiririe mathina maitu ri ni tutie kurehe kuri ciana ni atigane na mathina make akamacubire na kukuraihu oke ateithiririe mwana uyu tondu nake ndegakena rucio ni kuona ndirathire thabari na mwana uyu na ni atwika kindu kia bata muturire-ini uguo ni makarugama na ni magateithika no muciari ni akadetermine muno rucio ro mwana wake. Alright. Nigabo madam Dr. Skora tugitiriha gwenda utwire sentence imwe ya mutumia wa muthenya wa umuve character ciake cia mutumia wa muthenya wa umuve ria fati gukorwa hana akirera ciana ciake afutire kuria tungikuona. Thank you muno Maureen. Toguo ndauga ri muciari nigetha ukorwo na family na ina itako
uigirereki family na uigirereki ri we niwe ukuigirereka ti mundu ngi kuigirereka nigetha ciana ciaku ciigirereke ndanona mundu anjirite atiriri mwana wake ni drug addict kaje nari konga ino ateithie mwana ke wakwa agacemania na kairitu kega hiki ngimuria are you serious no ngitikira muiritu wake ahikio don't expect mwana waku akorwo ahana o agacemania na muiritu mwega agacemania na kiria kimuhana so angikuwa ni urenda mwana waku agacemania na kindu kiega ri thondeka waku they will attract each other gutie mundu wina mutwe mwega ngi attractwo ni kindu ta giki so thondeka waku nigetha uri uthondekete wake magacemania so character ya muciari uria uga ni atiriri muciari we mwenyewe ri become the model model yourself wa model muturire waku ri model ciana ciaku mere atiriri guikaragwo na niguo njugire ni kugia na kuona the values of the family onania values ciaku gia na foundation ya maundu maria magirirwo ni gukorwo meho thiini wa family na ndukumaje kuria iguru munyumba ndiaka gukuma na iguru the deeper the foundation the stronger the building mwana uyu kuma ge kanini ri kahana I love the way Muslims behave mahota kufundithia ciana ciao madrasa kana ge kanini kagatuika radicalized kana kaundu kihota gukagarura I have a number of them who are friends wonaga kana ge kanini cia kinya tha fulani na gatiwe kwaria gakaje kuinama mugithi toro karagutha metha to ni karacunga nigetha we uhoe tondu gatira onda no ni ko ni mainamaga that child has been radical because that's their faith koguo nawe we muciari ri gia na values cia gwaku have your own model uri ongenda atemanie korona ojuri ngienda mwana wakwa agakorwo hano mwana tiki undu giokaga from nowhere ati mwana goka ni undu umoderagi uthondekaga mwana ucio egekora okay atuika kindu kirio kenda ni agacemani na ni ugakenio ni matunda macio tugikuonako no munyone Facebook Dr. Skora K, YouTube Dr. Skora K, TikTok, Instagram Dr. Skora K na nende office haria Makuyu next to Muranga Teachers College shukuru wakwa witagwo Bridging Up Training Center office yakwa ye hau na ungiuka nitukwaria tondu cio niguo wira uria ndutaga na namba yakwa ya thimu ni 0725 874 177 oringi 0725 874 177 woka haria Makuyu nitukwaraniria na ciuria ciothe wina cio unjurie na nituguteithania na mugioke muthome kothi cia moko thengio alright ni ngaba buru makiria na ni wira mwega uragithi na bena kuruta Mr. Zack tugitiriha twire character imwe ya muciari muthuri wa muthenya wa umuthi iria hihi tarigi mwana wake wakahia fete ukorwa gikofia character ya muthuri wa umuthi ri iria mwana wake na gukofia ri ni gutuika muthuri mwega gutuika a good husband na gutuika a good father nigetha uthondeke muthuri wakwa mwega rucio no uthondeke ithe wa ciana ithe mwega wa ciana rucio so just be that simple a good husband and a good father a good father ni utahuraga mutumia yake mbere ya ciana na kumunegenia right ona thutha wa ciana atire amunegenia tondu ni andu agi mareke mari it is true yeah Mr. Zack tugokuona ko hihi ndio hale discovery mwihoko namba ya thimu ni 0722 36 76 26 0722 36 76 26 thank you alright nigaba bono makiria mwiroreri ne wako kinyitana na ive na makiria geni yakwa ni witekira guka koraniria na ive na gutara mwiroreri na muno makiria aciari aria makoro magitwirorera na mwiroreri no bina bena kwirorera tafarire no kuremana wa YouTube ya Kiheo TV no kwageshemana tafara nyingi ile twana koto inacio mundu gwitwo Eugenia Evans ni gabo muno makiria asante Josephine Geshoke ni gabo mundu gwitwa Maulub Alice Mboro ni gabo muno makiria cia mwanya Sergeant Saimo asante sana ni Domeri cianyu ni gabo muno makiria can child abuse be transferred kiunikira to kuleto ni mundu gwitwo Eugenia can child abuse be transferred it's pain it's pain unless you deal with it ungekuwa ruo ruu uthie na ruo kihiko-ine ugutwara ruo no ungituika abused uria rais ni wa abuse ruo deal with it will stop with you no arega ku deal nayo ni ukumi transfer
Alright. Nĩngamba kĩũria nĩ gĩacokio mwĩroreri na gĩtĩokire mũno makĩria reke tũkorwo tũgĩtirĩra hau ndereti ya mũthenya wa Monday kama kawa kama dawa twakorwo tũrĩ haha na ndereti ĩngĩ na ageni angĩ Gavocio Mwanya tũkendeberio tuko mwega ngiuma haha mũndũ gwĩtwo Wairimu wa Wanjirũ nĩagũka akomenyithia bũrũri witũ wa Kenya wa Tindo Kĩgariũra bye bye njĩtagwo Maureen Wanjirũ